hapa upande wa Shakahora. Wako tu Shakahora. Na area zenyewe hizi tunakuja kupata hapa bishi mdozi wa magaidi, mdozi wa kikosi cha kimajangri, na ambabishi anajulikana kama vile Mackenzie. Asante sana. Niye tako DJ Junior the Hindi. Tusemanagia Korea kwa Kameme TV. Asanteni. Besa. Nasi tumewe siria umone goma besa. Aya, ngoja DJ. Wacha DJ kidogo. Wacha DJ. Kwa kuna igoro bwandaro igoro. Wangapi wanapenda rege ndani ya nyumba? Watu wa rege, weka mkono juu hapa, sema more fire. Sema more fire. Asante DJ. Nina jitago MC Gitowero. Jitago MC Gitowero kuma mutambo-ini wa Kameme Kayokamo Ige na Kameme TV. Nimwendete nene wa mami. Nimwendete muno. Wapi kelele loilo? So, thank you very much. Asante.
Jeshi moyo kukanane mwenye Jeshi moyo kukanane mwenye Aiki haya mego kumana yura Aiki haya mego kumana yura Taine, taine gata, taine mataine Taine kaya, taine mataine Taine gata, taine mataine Taine kaya, taine mataine I love it. Dunia neno itoki teknologi sama dando itu ni kwenda kuliruku mati ni ole washatu munaro itirai ona bie ni ebu waro kongo itirai Anane mongonete muranga kenjagane Kutuira ukira Nango watukai Maale mwanyango Takalilane Erea katilane Mare mwali kuni Weli wala tatato Mwaka mweto Weli wala tatato Mwaka mweto Erea juwa wajo Niyadarati Megero liyanire Ekele narebi Nekere te waheire Nekere supesi Bagero liyanire Tako kusimakeria Bagero liyanire Tako kusimakeria Wabijala Edi monoka moto Amuto danire Tore kese totale Tore di moyato Nokara kanyubuzi Kando mori meito Ari nalio anyokwa Magalita mudera Ari nalio anyokwa Magalita mudera Neju agajo Niyadarati Ego liganire Ebene narebi Ebe ejo ari Ebe sipesi Tako kusimakeria Ejo liganire Tako kusimakeria Urodi munia Aibo kali Monagi Lemosi Nangrati Nesepina Serajirutega Aiwale Murmati Wenu Meningawalina Aiwale Murmati Wenu Meningawalina Angasiye Manade Kobesa Angasiye Manade Kobesa Angasiye Watu wa Murang'a hoi! Thikĩrĩriai hanini o ndagĩka ĩmwe. Ndacokia Waithaka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ no nginya atũinĩre. Tiguo? Twauma gũkũ rĩ, nĩwona twauma gũkũ ũmũthĩ? Uga tũgũthiĩ harĩa Ũnjei. Thikĩrĩria. Na kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ hau Ũnjei tondũ niĩ Karangũ wa Mũraya tũnyitanĩire na Waithaka wa Njeni, tũnyitanĩire Mheshimiwa ũgwĩtwo Gatheo wa Njeri na aini aingĩ nĩ tũraugire nĩ tũkũririkana mũini ũmwe witũ watũtigire wĩtagwo George Wanjaro, na tũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkuoneka tũgũkĩhũthĩra gwakĩra aciari a George Wanjaro. Nĩ twĩcirĩtie wega? Nĩ twĩcirĩtie wega? Akorwo nĩ twĩcirĩtie wega tuoniai ũguo na guoko. Koguo twauma haha ũmũthĩ twarĩkia tũgũcemania harĩa Ũnjei. Na by the way tondũ nani nĩngũka. Nĩ mũgũka? Nĩ mũgũka? Haya twacemania hau nawe
rĩ wanyona rĩ ũnjĩre ngũgũrĩre ũmwe wa Fanta nĩ sawa ũmwe wa Fanta nĩ sawa wapikelele wa ithaka wa Jemi
kiheana tiga kuiba ni Ngai uturathimite na turathimitwo nigetha turathimanage etiguo ndenda na gitio kinene haya ndenda andu aria 10 na very serious andu aria 10 megwikira skiza ya Nelisiko ngoja kidogo ngoja agikira na ndikwirite ndureke ngwire na niko very serious na nie ndihenanagia na nie ndingiona Wow. Ngoja kidogo kwa heshima. Twina ageni aitu agitio. Aria moka maumagaritie mheshimiwa Ann kuma oko ria mwena wa Yata.